soy llora y te mamá, callar y gana niña. Ahora caí de vaga. Yo no acuerdo a ti, maga. Con qué guapa te haga, cuando ni la ver y la guerra. Brena, cuirorera. Tafarira ino ya imeria kiroko. Tukirehora imwe kwa imwe kumadheka. We taithia house grofa ya gatada to. Na unihogwira gawegati. Hatifata waguti gire ruo. Ogati guona dhudha hidiri ya duari ya gei marathimu. Mararathimu. Na ijulikane kwamba Mungu wewe yuko. Okoro kwa hoteka. Tuhuchie theo the. Yesu Kristo dari hede are shoka. Tutari turari kia kuhujia. Na nekio. Tuina dugata ya gaide te mono mitabo ini ino ya Kiheo TV. Na yotige ni dugata itaguo Joyce Fundi. Na thegyo mono Grace Wabonika Crips ni dakoro dakuo na ukijirani wetera ile Joyce Fundi. Muno. Ikaroro haunigetha tumenye dugata re niki etuharele ilie. Mudogo ito jogu wa trench coat ni gatho muno makiria. We urokire kuna dura tene oidhari ya dhaemwe. Ukijirani. Ya mtu gatiri umuthi turariri ya uhoro wake. Asante sana. May God bless you so much. Mudogo ito Caroline Wanjiko. Onaenda kuono kijira noime urahura. Mwadhani arokura adhima. Mudogo ito Edith Kangara. Asante sana. May God bless you so much. Thank you. Mudogo ito Julie Sama. Ata wewe ninakuona dadangu. Mungu akubariki sana. Kenya benyita ugeni dugata ya gai. Nigeza tobetu iwe kiugo. Tomugate wiki ugituri ya modu muoyo. No kiugo kimwetu kiumeta kanu inika Jehova. Kiu kiugo nigetu iganete idhue utura muoyo. Dugata. Mwadhani ya goshu. Anene hee gai wa matuini. Karibu sana. Asante sana. Dakame ya Jesu Kristo umuru wa gai ule ya weigoro muno. Nijiganete. Nijiganete. Amen. Na nikio gai onete kihoto. Iago tutoli ya mweru sini regaro wa mudhanya wao mudhi. Amen. Tuthi nabire kwa barari ya leto wale ya ke. Ule mame nyanete na dakameo. Nikuo. Kwa goma lera ine na zenyu muna ruguru wa iria. Ego tile kodoko hota na gahari ya oze kogueto. Nikuo. Na nikio turo kire turame mija. Theni wake Heyo TV. Niwo. Nigetha Jehova turia thamakite kuo. Amen. Tondu ni Ngai. Amen. Na we mwega. Ni Ngai. We na riri ungi wa mwanya. Amen. Arogo so muthamaki. Jesu itwa nenehe muno. Amina. Thank you muno. Dugata ya Ngai ikurikia gukinyani kugatiro dogi tiga guthie mwe kwemwe tu tuigwe kiwo kia Ngai. We do Joyce Fundi wega. Na ngikora ni umwe wega. Kathakathaka koro yaku. Thakathaka koro yaku. Tondu uyu mutumia. Mutumia tari yake uno mutumia wa kirathimo muno makiria na ni joy ena ndumiriri njega na muthenya wa rucio ni ukamenya wira wa Joyce Fundi kwoguo muthenya wa rucio ndukana tire no hakinya tene wakinya tene nigetha woigwe maundu maria Joyce Fundi ekeiro ni kwanza uri arangenirie iguru ria mothe ni kurathimo koroini nginya terigireire koragithaka hararathimo nginya taina no horo. Hadi vitari akolio niki akawaita kiwe nye diraminya maundu mayo ya Ngai arawak no ndeto ya nikukuhutira yani nikugucamithia muthenya wa rucio reke tugakorwo haha nitukaigua maingi maria Jesu ekeire dugata ya Ngai no riu reke tobe tuingire mwekwemwe hari kiugo dugata tuhekire tuharereirie muthenya wa umuthi niguo ndimutume mwirore ndiwitu wa Kiheo TV. Itha bito Ngai uhariore arokurathima na arokwenda arogwikira maundu manene na mega ni kuririkanwo turirikanitwo kugenaga kengera kana ndiraugire gaka ni gakenge gategwitikaga kenge tondu ni gakenge guthie ihenya inene ni tondu wa uge wa Jehova Ngai wa iguru ni gucokeria Ngai wa matu ni ngatho ria unyendete na kandehe gikaro giki ona gukinyithia makinya makwa guku ndikuoya ari oro uguo ngwona ari gutugwo ni Ngai na kuririkanwo kunene. Ona kwarahorwo gugikuwagwo ngauga ni kiama wona tiberera sihoire ti mathibitari matarandimitanwo ona ti mecie gutaronekera mogwati kwina disaster athi na mbere na tugithite na mbere kwira andu atiriri ririkana ni kuri disaster iria itire ndamathia nene coronavirus COVID-19 ngwenda gukwira ni wega kuririkana ni kuri wegitire tuhingie watho
Wegi terena weke toria gwathanito withambe moko raihanereria no ciongi tiga kwenda ri uhoro wa ngeithicia kumumunyana kana kuhibaneria no hinda inini ituri songwo ni ngai wa iguru ri tuherere miturire soke kama kawaida reto inere ya Jesu mwathani bitu dugata ya ngai bishop yes washiama ini yoyo Jabete guka ndina ngatho ni tondu ni nguririkana Jehova ni kuri maundu aratwikiire muthenya turari haha na turona wihoke ku munene muno wa ithe witu ngai na ngai gwa mbere ngwamba kwaria kiugo kigie ngatho niguo tondu riria Jehova naringanira kiama twiragwo coka uge ni thengiu na tondu ni ndari muira wa undu uria twekire muthenya uria turari guku ndamba guka na ngatho njire Jehova ngai utugi waku mwathani ni wa tene na tene tondu korwo turathimete na station ino nigetha miyo mingi honokio miyo mingi cokererio disaster no tumite ngoro cia andu ciiname na makona kai ngai athire ku kai mwathani ariganeirwo ni ithui ndakwira egiteine kionene na tareke nguririkanio ndu umwe ithe witu ngai uria twaragia uhoro wake ucio mutheru wa Isiraeli ri iguru gutiri corona niguo athuri mirongo iri na anda matiri na mask niguo maraina mirira Jehova makamwita mutheru mutheru na mutheru muno ona cio benya imuoyo niguo oguo we ni araruta wira o toria naruta tondu ni wenduire niguo thakame ya murio Jesu Kristo ina hinya no hoti na deni ni two ni corona ya bararaga mothamaki mothe magakira reto ni ria Jesu mwathani bitu niguo kiugo kiria ngwenda tuthome kigie ngatho tugukiona thini wa ifuku ria Thaburi igana ria 10 na 8 arogwo so ngai wa muoyo twambe twire mwathani Jehova muoyo akiri utugi waku maya akiri maweko maku gukorwo mwathani wa thayu ni ukinyete guku na tugakorwo tugitamburuka ati mwari wa ngai ndiranyona wi hau ri maya akiri magegania giki akiri kiama kia Jehova iwa kia ngai kiro igatiriri cokeriai Jehova ngatho tondu ni mwega naguo utugi wake na wendo wake ri ni wa tene ona tene amen amen igere koiga atiriri andu a Isiraeli tane moige atiri wendo wa mwathani na utugi wake ri ni wa tene na tene ini kikira tumire kugie kiheo tv kuragire tondu riri kwe handu hataraiho ri tene iria inge ikuo uguo naguo ngai awaka mwathani athini wake heo tv nigethe ke na momare areka thini ware twari a Jesu Isiraeli kuria muri ugai ameni tuge wendo wa ngai ni wa tene na tene kuona ni aturathimite na kana gaka ka magegania na kagoro amen tondu a Isiraeli athenjeri ngai ithe nie ndire hana ndi muthenjeri ngai ngire na kihoto gia kuga ni undu wa kiho tv wega wa Jehova utugi wa ithe witu ni wa tene na tene inya eroiga atiri ithatu irauga atiriri athenjeri ngai na inyui tane moige atiriri wendo wa ngai na utugi wake ri ukiri wa tene na tene ritwa ria muthamaki wa muoyo rirogocwo na ria mbarare ndirakena tondu ni njuyu guo ndoka ni guguka aingi nigetha matamburukie utugi wa Jehova mari onene wa ithe witu mutungatiri muthenjeri wa ngai munabii wa ngai tamburukia guoko uge kiho tv irwa mbarara irwa extendwo na onene wa ithe witu ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu ni undu ngai ni wamana ni wagutura tene na tene tondu ni mutheru na gutura agituraga tene ona tene aria othe metigirite mwathani tene makiuge wendo wake na utugire ukire wa tene na tene amen itaragakiria uhoro wa ngatho aria metigirite Jehova ri tane moige maya ni mawiko ma ngai tane moige gikene kiara kia ngai tane moige guko neguo kwa kwa Jehova ugotomete kuhani uria kuhanite muthenya wa umuthi theini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu utugi wa ngai witu wehoke kuwa Jehova tha cia Jehova ni cia tene na tene bishop wasiama haha orere ti horarira niguo he andu ngai akurutete he andu akuigireire umuthi na he andu aragutwara rucio we na kihoto gia kuga na family yaku utugi wa ngai uyu wekete mayari ukiri wa tene na tene amen enda kuria thutha guciarwo gwaku ri uri we siria ni ugetanio no horo toyo we na warie toyo utugi wa ngai witu ri ukiri wa tene na tene mwari wa ngai nie njugaga tutirahunjia ni guciarwo family ni ciahunjia by the way Pastor Joyce ndaciarĩtwo nĩ bamĩrĩ ũĩ ngai
Dogetekia my dad. Ndi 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 Pity no nature, ye, you don't want the jerry guy, you don't want Hujia, you don't want a via the one guy, Ariamata to Canetia, to the Nabrago Taboroca Gumaya, so you go to Ya Hari, where Musica Yagago Kira, Aina Meteri, Agabotira, Mohuatere, Pastor Jesia Okara Kura Tikakumaka, Nakuana Gonaigoro, Araoka Gora Tikakumaka, Utuva Gaivito, Neva Tenen Atene, Reto Nere Jesu Moredi Mueva. Amen, amen, amen. Gakiana mudogo eto Simon Gare akejera hatri doge otugi wa Jehovah ne watene enatene mudogo eto Eliud Washira ukajira ne wetekania na dugata ya Ngai tondo nawe hau ukinyete ni otugi wa Jehovah ritwa riake rirogocwo mudogo eto Sara Karari ukajira mimi niko ndani sana na tuna watch na Shadi Wagetao asante sana Ngai wito aroke murathima na mwikewega dugata ya gaidete Lilian Kihara asante sana no etwe dogo muno mwale wa ithe witu Ngai witu onawe araukinyeria utugi wake otogwo toro ni dugata ya Ngai utugi wa Jehova ni watene na tene na hata ngire uguo ni dugata ya Ngai Bishop wa Shama igire gukwira otogwo werwa ni dugata ni ate dotorita ni undu wa kwirutaneria ni utugi wa Jehova tatara Wane aria medhutha waku nira kwerira muthenya ngi o mundu ni aria ikiriria kiritio ni Ngai kaundu kau urona tage kanini hari mundu ngiarona wi mbere muno ni undu wa utugi wa Jehova kwoguo reke ithuothe tunyitanire na dugata ya Ngai tugicokia gatho tugiatiriri ni utugi wa Jehova utukinyiti haha reke tobe tumukire rwimbo rumwe ni tuguthi na mbere na dugata ya Ngai tuthi na mbere na gutauko ha uhoro uyu wigie utugi wa Jehova nigitumi nitukirikiriria nitukuhoya hamwe nawe tukurathire maundu mega tukurongorerie maundu ma utugi nitondu tiga ni utugi ona ithuwe tutingiri haha coke mwena wa studio nigetha twamukire rwimbo rumwe kuma kwi producer wakwa Fita wa nyina wa Fita